Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Kwĩna ũhoro ũyũ ngoretwo ngĩarĩria for the past one week. I'm very happy that United Opposition mũthenya wa ira mekũrĩa ikamba-inĩ nĩ mararĩrĩria ũhoro ũyũ. Remember nĩ ngoretwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna complaints nyingĩ mũno, andũ meyumĩrĩtie makauga atĩrĩrĩ, mũndũ kũrĩa eyandĩkithĩirie kura angĩkorwo nĩ Nairobi, without their knowledge, ũrakora kura mũndũ atwarirwo kura yake na gũkũ Garissa, rĩngĩ kura yaku ĩ Kiambu, ũgakora ĩtwarĩtwo Moyale, rĩngĩ kura yaku ĩna mũndũ ndonire augĩte kura yake ĩ Mpeketoni, akorire kura yake ĩ Nairobi. Ũgakora kura ĩcenjetio kana polling center ĩcenjetio nĩ IEBC without your knowledge. Let me tell you, ĩyo nĩ njama ĩratũmĩrwo nĩ regime ĩno na just Bina Muturi nĩarĩtie ũhoro ũyũ to weaken especially vote block ya Mount Kenya region. Remember, Mount Kenya nĩyo ĩdeterminaga who will be the president. Na kura nyingĩ cia Mount Kenya region nĩcio ũrakora andũ me interfered with, ũgakora yaku ĩ Kiambu kana mũgĩkũyũ kuma na kũrĩa kena Gĩkũyũ by the way na kũrĩa Eldoret, ũgakora kũrĩa yaku ndĩrĩ Eldoret anga ĩ Murang'a, kwĩna Agĩkũyũ makoragwo na kũrĩa Mombasa, kũrĩa yaku ndĩrĩ Mombasa anga ĩ Nyĩrĩ. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. And JB Dan Muturi mũthenya wa ira addressed. Remember, as we speak, kũiya kura nĩ hinya mũno. Nĩkĩ ndauga ũguo? Nĩ tondũ hingo igoti riaugire atĩrĩrĩ, kura iria ciatangathwo harĩa thĩinĩ wa polling station nĩcio final, hau nĩho ũici wa kura wa blockirwo na nĩkĩo yani every presidential candidate angĩkorwo na agents ega, angĩkorwo na agents makarora gĩthurano wega, kura ciaku citingĩiywo. Na nĩkĩo wonire Ruto ahotanire mwaka wa 2022. Nĩkĩ? Tondũ kura iria ciatangathagwo harĩa polling station nĩcio cia mũico. Angĩkorwo kura no ciywo, Raila nĩ angĩacindire tondũ marĩ na system ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũthenya wa ira JB Dan Muturi araugire atĩrĩrĩ, ndereba wake arakorire onake kura yake ĩcenjetio. O ũrĩa ngoretwo ngĩaria haha atĩ kura yake kũrĩa abatiĩ kũvotera akorete ndĩrĩ kũu, ĩtwarĩtwo kũndũ kũngĩ. And I've told you guys, the main aim nĩ kũ weaken stronghold cia United Opposition in favor of must go, tondũ kũiya kura nĩ ngumu. The only thing they can do nĩ gũ transfer ici kura kũndũ kũngĩ without knowledge ya voters. Kende mwĩkĩre video ĩno ya JB Dan Muturi na nenda mũno ya gĩtĩo kĩnene mũno. Angĩkorwo kura yaku nĩ ĩcenjetio, nyandĩka hau thĩinĩ wa comment section, ũhoro nĩ tũkwarĩrĩria. Angĩkorwo hena mũndũ ũĩ kura yake nĩ ĩcenjetio, twĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section, ona no mwĩke video trend gũkũ online ũhoro ũyũ wanĩrĩrwo. Na JB Dan Muturi arauga mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ ũyũ nĩ Sankuri, CEO wa IEBC, ũrĩa atigirwo nĩ Marjan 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 eyeheria mateta mũno na atĩ IEBC nĩ maregete gũkorwo kũgĩa na gĩikaro na United Opposition nĩ mararega na nĩtwonire Rigathĩ wa Gachagua akiuga ũguo marenda ma address maũndũ maya no IEBC makehe mĩhang'o. Ĩno video ya JB Dan Muturi ndamũre gĩtĩo kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast. Ĩno video guys, na arĩa mũroragia Kikuyu Podcast, nyinyi ni watu wa nguvu sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũno. Ndugu zanguni, hapa hapa, huyu kijana ni mmojawapo wa driver yangu, anaitwa Bernard Wagatama. Kura yake amechukulia kule kwetu nyumbani kule Mbeere North. Saa hizi hii kura yake ameangalia, anaambiwa yeye ako New Site Mbeere South, ni kumaanisha kwamba hatapiga kura akienda kupiga kura. Ndio nasema hii yote ni njama ya Kasongo, na ndio lazima tuondoe hii mkoa. Hii mkoa lazima tuondoe, tung'atue, tupeleke kule nyumbani Sugoi. When we came to see you and you agreed to remove Marjan, you left his assistant who is the acting CEO Sunguli. Hii ukora yote inafanyika, imetolewa pale bungeni. Watu wanachukulia kura Nairobi, wakienda kuangalia wanakuta kura zao ziko Mandera, Garissa ama West Pokot. Hiyo ni njia moja ya kuhakikisha siku ya kupiga kura hawataweza kupiga kura. Kwa sababu mtu ataenda pale alienda akajiandikisha, aende aambiwe pole, kura yako ni ya West Pokot, Kacheliba. Sasa Kacheliba ni mpakani ya Kenya na Uganda. Sio mtu hiyo kura ataenda nyumbani, utakuwa umempigia Kalonzo. Hiyo ni ndio tunasema IEBC, you must call for a round table multi-stakeholder workshop, tuje tujadiliane, tuone hii ukora, kwa sababu ma commissioners inaonekana ni wapya, lakini wanakuwa manipulated na secretariat ambayo inaongozwa na huyu kijana ameweka pale anaitwa Sunguli. Hii ukora yote iwezekani kuwa ni commissioners, it is the secretariat who are doing it, wakitumia hii inaitwa mobile registration kits. Na nataka kuuliza Gen Z, hata wale mnapelekewa hizi hizi registration katika vyuo vikuu, ukijiandikisha ukimaliza siku moja siku 2, hebu angalia. Guys, now ũcio nĩ J Bidan Mũturi. Ĩyo kana ũndũ ũcio nĩguo rĩu ũrathiĩ na mbere. And I told you guys, handũ ha alternative government kana neutral opposition matinda makiuga ũhoro wa one term, elephant in the house as we speak nĩ IEBC, na ũguo kura cia akenya cira transfer without their knowledge. That is elephant in the house, because by doing that mara weaken a block cia united opposition, mara weaken voter block kana stronghold cia united opposition. They should address it. They need gũthiĩ kũrĩa kwa IEBC, though IEBC Gachagua araugire atĩrĩrĩ, mageretie kwaranĩria nao makarega. This is elephant in the house. Regime ĩno ndĩrendekana. Kũiya kura nĩ hinya mũno, and the only thing they can do that nĩ gũ transfer kura cia stronghold cia united opposition kũndũ kũngĩ without voters knowledge. Now the problem is, kana ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ona magĩka maũndũ macio mothe ĩ, maũndũ maya ma IEBC nĩ mamatuire digital. Maũndũ macio ĩ me gũkũ nenda-inĩ, so mũndũ no amenye kũrĩa yake nĩ atransferirwo. Tũtirĩ enzi cia Moi, hingo ona ũtamenyaga atĩrĩrĩ kana kura yaku, kana igua ũtamenyaga atĩrĩ kana waikirie kura handũ fulani ĩ, ona ĩngĩa transferirwo ĩ, ndwamenyaga. Nona enzi icio nĩ twaumire. In fact, hingo ya Moi ndigwĩcia maũndũ marĩa mekuo thaa ici tũtingĩrĩte ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa biometrics tũtingĩrĩte. Hingo mahũthagĩra analog, mahũthagĩra voter kĩrĩa ngwĩciria mahũthagĩra ngwĩciria mahũthagĩra system ĩrĩa analog, ti ĩno digital thaa ici. But now ũndũ wothe wĩ online, ndũngĩ mess up naguo tondũ andũ nĩ mekũ realize. So whatever this game they are trying to play, already andũ nĩ marealizĩte, already kwĩna evidence, na IEBC no matwarwo igoti-inĩ nĩ gwĩka maũndũ maya mareka voter na knowledge ya voters. And very soon nĩ mũkũigua mũndũ nĩ eyumĩria, nĩ athiĩ igoti-inĩ a voter agĩcu IEBC nĩkĩ kũrĩa yake yacenjirio atekũmenya. So whatever they are trying to do now, it will flop. They are trying to weaken united opposition stronghold, but still it will flop badly. Matirĩ na njĩra ya kũiya kura. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrarĩ ho, no rĩu nĩ yambĩtie kwanĩrĩrwo. Nĩ ndahoya united kana alternative government mathiĩ na mbere na kũrũĩrĩra na gũbaitĩra ũhoro ũyũ wa atĩ andũ nĩ marakora kura ciao citwarĩtwo kũndũ kũngĩ. They need to fight because this is elephant in the house. Ũhoro wa one term nĩ tũiguĩte, but the elephant in the house nĩ andũ gũcenjerio kura ciao, ũgakora kura yaku ĩtwarĩtwo kũndũ kũngĩ. That is elephant in the house. Na rĩu ĩyo nĩyo njama ĩrĩa nene mangĩtũmĩra kũ weaken Stronghold cia United or United Opposition. But anyway, ketwete tuone, but I'm happy that issue ĩyo nĩ yathiĩ na mbere kũ nĩ alternative kana United Opposition. Thank you so much. God bless you guys. Ũrĩ wa podcast moni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you.